mwaka wahitindo hoya nago rigi naguo mutino giuka ambagia guthatia ngo ihinda ni riri na ihinda ni kinyu ukoneta wina kahinda kagigatigarite ihinda ni riri umire wikie kura maithori mana riro thakame ya naitu ona thigino ya na thigino ni aria mathiagire hau kabere ni ihinda riaku we mwenyewe ukire uge bururi ukonda ukorwo hana atia urigiririe andura mangienda guthukia wira munene urutetwo mieri meingi kana miaka mingi hitukite kura yaku ni yabata ugokira tene gaicu ana gaicukuru ukiria murata kuwa aria akuru ithuothe turore gituo-ini tugaikie kura ihinda riri wee wi wabata kura yaku ni yabata ukira ugaikie kura